bora ya mwaka wa 2026 thĩinĩ wa kĩharu ĩrĩa ĩrakaba grade 10 na form 3 na form 4 yajokereire kĩharu masomo bora mwaka wa 2026 ĩrĩa ĩrakaba grade 10 form 3 na form 4 arĩa me thukuru citũ cia day secondary schools ĩrĩa yo ĩna arutwo makĩria ma 12,000 na no mareyongerera feed o tamu gũkũ kĩharu mwaka wa 2026 nĩ ũndũ wa kĩharu masomo bora ĩgũkorwo ĩrĩ ciringi 500. Masomo bila malipo ambayo ililetwa na President Mwai Kibaki. Hau hagi nĩ gũkorwo wa masomo bora na niĩ njendaga kuga ũhoro ũrĩa wĩho na ũhoro wa ma tondũ ma nĩ wĩhotanaga ona ta rĩu tũraria ũhoro wa gĩthomo ngaigua anene a thirikari marespondi na hau ngamenya inyuĩ tigai mũkĩaria thukuru nĩ citũmagĩrwo mbeca na nĩo moĩ mũtimatũmĩire mbeca koguo na mwarĩria skrini-inĩ mwarĩria ngakũ mbaraca-inĩ cia rari inyuĩ andũ a thirikari kũu tikuo tũrenda kũrespondera ndĩndĩ nyoro nĩ gũtũma mbeca thukuru ti gũtũhe tũrũgano. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa masomo bora na ndoka ndĩkĩtie ndamwĩra tũtiramũiga niĩ nĩkwenda njokerie Ngai ngatho na ndĩmũcokerie ngatho na ngũmwĩra ũrĩa kũrĩ nĩ mũĩ gwĩ kũndũ ndarĩ makiuga ngathiĩ kũrathiĩ ehera nĩ mũtiũĩ nĩ mũĩ kwĩna niĩ ndamacokeria ndagire kũmacokeria tondũ rĩrĩ maũndũ marĩa Ngai ahete mũndũ atakĩrĩ gĩtĩ kĩmũheaga ona tũrakĩigua ndĩna kawĩyathi kega mũno ga gũtetera andũ a Kenya twĩ gũkũ kana nĩ atĩa harambĩ atĩ njokere tũnyokie kĩharu ndĩramenya mũrenda tũthiĩ no tondũ twĩra kũndũ kũingĩ maũndũ nĩ tũgũbanga namna iyo na nĩ mũĩ tũrathiĩ tũbangĩte kana nĩ atĩa atĩ mũrauga atĩa haya rekei tũcoke haha wĩra-inĩ akahia kagũkire mbere haya njugaga hĩndĩ ĩyo ngĩkĩrũaga kũrathiĩ andũ amwe ũhoro wa gũkũ Mũrang'a na angĩ na kũu ũraihu magĩcemania handũ mũcemanio makiuga rĩu nĩehera hau ararĩ rĩu masomo bora ĩyo yake rĩu nĩreka atĩa ithe mũteithĩrĩria ndeto icio no nĩkwenda njokerie Ngai ngatho nĩkĩ ndũgamĩte mbere yanyu kũmwĩra kĩharu masomo bora ĩrĩ o kuo na tondũ tũrathiĩ tũrĩkĩtie rethi ndikwenda kũmũtera time kĩharu masomo bora tũmĩraunchaga o mwaka na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩ igũrũ rĩakwa ta MP wa constituency o ĩmwe korwo thirikari nĩ marathakathakire na ũhoro ũcio wa kuongerera bithi nĩ kuonania masomo bora ũrĩa tũrarĩhaga ngiri ndĩngĩrarĩ possible
na nikio njĩtaga mũcemanio o mwaka, na kĩrĩa ndĩmwĩragĩra nĩ kĩa mwaka o ũmwe. Maũndũ macenjia, tũkona kana nĩ kuongerera, kana nĩ kũrutaruta, kana nĩ gũikara harĩa tũrĩ. Na twĩkaga ũguo tondũ nĩ mũĩ niĩ ũtongoria wakwa nyendaga kĩrĩa kĩ metha igũrũ, ti mũno kĩrĩa ndĩreciria gĩgũka, kĩrĩa tũngĩtara kĩhaha metha igũrũ. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, masomo bora ĩrĩa tũrarauta ũmũthĩ nĩ masomo bora ya mwaka wa 2026 edition, na kĩĩronero gĩakwa nĩ kĩa mwaka ũyũ. Ningĩ twakinya hau hangĩ tũkaibania mathabu maitũ na Ngai agatũhe ũũgĩ, tũkona tũgũthiĩ na hau mbere na njĩra ĩhana atĩa. Reke nyambĩrĩrie, ndamwĩra nĩ gũthiĩ tũthiĩte. Wambĩrĩria commit. Kĩharo masomo bora, nyambĩrĩrie na ũndũ ũrĩa nĩndĩramenya wĩ bata mũno harĩ njeci ĩno. Chapati Friday no ĩgũthiĩ na mbere gũkorwo ĩrĩ kuo. No ndona atĩrĩrĩa ciana, reke ndige tũrũgame, reke nyambĩrĩrie haha harĩa ho. Nĩkĩ tũrarĩ na tũcoke tũthiĩ maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Nĩguo, kĩharo masomo bora ya mwaka wa 20, kĩharo masomo bora mwaka wa 2026. Era gũka kuga nĩ atĩa tũgwĩka tũrĩ aciari. No ndĩretigira hanini. Kĩharo masomo mwaka wa 2026. Tũiganania mathabu maitũ na twageria kũimũtha kũrora nĩ atĩa maũndũ kũiganania. Kĩharo masomo bora ya mwaka wa 2026 thĩinĩ wa kĩharo ĩrĩa ĩrakaba grade 10 na form 3 na form 4 yajokereire. Kĩharo masomo bora mwaka wa 2026 ĩrĩa ĩrakaba grade 10, form 3 na form 4, arĩa me thukuru citũ cia day secondary schools, ĩrĩa yo ĩna arutwo makĩria ma 12,000 na no mareyongerera. Bithi o tamu gũkũ kĩharo mwaka wa 2026 nĩ ũndũ wa kĩharo masomo bora ĩgũkorwo ĩrĩ ciringi 500. Wacha niseme kwa Kiswahili ya kwamba hapa Kiharo, kwa Kiharo masomo bora ya 2026 ambayo inakava shule zetu zote za day secondary schools, which is covering grade 10 and form 3 and form 4. The school fees in Kiharo in the year 2026 in our day secondary schools per term, it will be 500 shillings. Harĩ maũndũ macio ndatarĩria ũtũthikĩrĩrie na nĩ ngũcoka ngwĩte na Gĩthweri.
tuthikiriria ciari maria muciari arĩrĩhaga o ciringi 500 o mwana mwaka wa 2026 mwana arĩrĩhaga thukuru kuma Monday nginya Saturday ranji na Friday ya mwisho wa mweri arutwo kĩharo Friday ya mwisho wa mweri makarugĩrwo cabaci makanyuakia gĩthomo harĩ kĩharo masomo bora ĩyo ndatarĩria nĩguo thukuru citũ cikorwo cikĩrikĩra maũndũ-inĩ ma gĩthomo. CDF ya kĩharo nĩkũruta ciringi mirioni 10 mwaka ũyũ wa gĩthirikari kana wa mathabu cia kũgũra revision books kana revision materials cia thukuru citũ cia kĩrĩu. O thukuru kĩharo kuma kĩharo masomo bora nĩkũheo ciringi 50,000 cia kuongerera kaboost rĩrĩa thukuru citũ irathiĩ mathako na rĩrĩa thukuru citũ irathiĩ maũndũ ma music ciana ikona kĩndũ gĩa kũgũrĩrwo gacoka. Harĩ kĩharo masomo bora nĩtũraheana ta CDF ya kĩharo mirioni 50 cia gwaka mĩako ya laboratories na ya libraries nĩguo gĩthomo gĩa kĩharo gĩikare wega. Na nĩ maũndũ maingĩ nĩkũgwetwo mangĩ manini arĩa karatathi kareke harĩa niki na ihenya nĩguo tũthiĩ tũkĩmenyaga masomo bora nĩkuga atĩa. No gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa kĩharo masomo bora mũrutani wothe gathikĩrĩria ciana every subject in kĩharo mũrutani wa subject ĩrĩa ĩkoragwo ĩ the best na the best improved nginya kĩgeranio gĩkĩ kĩramakirwo mũthenya ũngĩ arutani na nginya last year tondũ tũrarute matware December kũrakorwo me maki amwe tũramekĩra ndege mathiĩ Mombasa methambĩre macoke moke wega ĩ motivation. Now principals are the best and the most improved in every ward, not in every sub-county, in every ward in Kĩharo. Na wodi nĩ ithathatũ othe 12 tũkũmekĩra ndege mwaka ũyũ mathiĩ nginya Dubai wiki ng'ima moke maroke gĩthomo gĩa Kĩharo. Na thukuru yothe ĩkoragwo na remedio nĩ mũĩ niĩ ndihũraga remedio tondũ ndiendaga kũingĩria siasa maũndũ-inĩ ma gĩthomo. Thukuru iria ciĩna remedio nayo nĩ twĩkĩrĩte cap thukuru yothe yagĩrĩirwo nĩ gũkĩria ciringi 1,000 oro tamu maũndũ ma remedio. Na thĩinĩ wa Kĩharo gũtirĩ marĩhi mangĩ ma kwĩyandĩkithia anga gwĩka atĩa kana atĩa gũtirĩ irĩhi rĩngĩ mũndũ arĩrutaga. Na mwana wothe wa Kenya ona mwana wothe wa Afrika angĩona kwao gĩthomo kĩna goro na nĩ marĩ tata wao gũkũ Kĩharo kana mama wao gũkũ Kĩharo agĩũka athomere Kĩharo na tũtikamũria mami wao kana baba wao aingĩrĩria kura kũ tondũ kĩrĩa mwana arabatara nĩ gĩthomo tondũ no atuĩke kĩndũ kĩnene maica-inĩ make. Mwanake ũcio muonire haha akĩaria nĩ harĩa tũtanamũhe kahinda kanene mũno wa mahinda no nĩ angĩamwĩra onake athiĩte kũingĩra karaini-inĩ ga kũnyua indo iria itarĩ njega mũno cingĩthũkia mũndũ. No mwana ũcio rĩu ena kanya ga gũthoma na araikara gũkũ Kĩharo kũu araikaraga itheri mwanake ũcio uma haha ti kwa mama wao ti gwa tata wao